mwandikite hare hothe mwandikite muruti wa wira ni kuri muruti wa wira ohana Eliezeri na ni kuri muruti wa wira ohana mundu ugitwo Gehazi. Eliezeri ni turonire kwihokeka gwake, ni turonire uhoro wigie gukorwo ati we ni mundu ugutumwo na nginyagia akoragwa giciririo igairia kiri kumako ni kuringana na uria ehokekete hindiro aratungata mumwathi. Na ni turonire muthemba wa Gehazi uria ukoragwa ati we mathiaga na thutha magakunyevaragira wira waku no ugiciria marenda urutirwo kana makurutirwo wira uteithike ugakoraga ni hathara maragutwara. Ugiandika Gehazi ni ara makumaga na thutha magathie kugathiriria andu aria angi gukira we makugathiririe. Gehazi me makanitha-ini, Gehazi me nginyagia mawira-ini maria turutaga, ona nginyagia hitarigi ni maihurite kuria mwandikite we agikorwo we mwandikani na ugigoka kumamenya ni muikaraga tondu hitarigi ni ukoragwo utekumatauka nginya hindi ri uri mavara wega ucokerwo gutuke na Gehazi makiinuka matinukaga na kirathimo. Eliezeri turonire ni marigagia na kirathimo tondu ni makoragwo maroretwo ni bosses zao na makona ni andu ehokeku. Tukiuma hau ugo tondu ni gwenda kuhe Pastor Ben wa CFF ya utawala ndagika 10 tutigarite hau ugo 40 nigetha gane kiugo na ithuĩ ndagika 5 ici ngituhoe na twire kuria agitungatagira mwathani rucine naguo gwenda tugayane uhoro wigie bosses ona kana hitaringi nyavara ona kana atwandiki kana aturugamiriri mahana Firauni na mahana Laban na Firauni go maiga kirathi kimwe na andikani mahana Abraham. Ruroshi ni gwenda taringi wicurani agikorwo rimwe no ukorwo we Eliezeri we ndungata no njega we mundu uyu uraruta wira na njira njega fiu na gutiri undu tahingagia wa wira no ugakorwo hario gwirire ni mutino tu ugwirire na Ngai angiro guthengia rucine ruru wa gukorwo ati wagwira moko-ini ma boss kana ma reka tutumete boss tondu mundu othe ngiuga boss ni aranyita ni kuga atia uhana Firauni uhana Laban. Reke nyambe define Firauni no guthi thiini wa ibuku ria Exodus na nigetha uhote gukorwo githoma uhoro wigie Firauni no uhoro wigie Musa no ria eragwo hindi ciothe ni mwathani let my people go no Firauni ndangietikirire akoragwo metie ngoro. Firauni ndakoragwo etikitie ati mundu no one mushara mwega ni tondu wa wira uria araruta akoragwo etikitie we eiguru gukira andu aria angi. Firauni actually ndirathomaga hindi ngi research gona Bible mo define ta narcissist. Narcissist ni andu ariku andu aria maikaraga mundu cio arenda maundu mathie uria we arenda, mundu cio arenda maundu mathie kuringana na watho uria heana, kuringana hitaringi we othie na timetable yake maundu mothe mekwo kuringana nake na maundu mothe hitaringi makorwo makihinyiriria andu aria angi we niwe uronekane hari iguru na kana we ni ubatarite gukora gikara wega gukira andu aria angi. Ucio niguo muthemba wa Firauni. Firauni ni ari roho wa kuhinyiriria na Firauni ni ari uhoro wigie kiunuhu. Firauni ogerigithania na Jakubu na mundu gwitwo Laban tondu nitukurora Laban. Firauni ni ari kiunuhu. Uyu ni mundu ungienda unoge urute wira gutiri mushara gutiri ginya gia kuria kana ginya kiria uranengererio gia kuria no na ginya mushara gutiri ni kindu hitaringi gitangiringithanio nawe uria mikarire yake araikara na kana andu ake maraikara. Ni kuri hitaringi no horongi wa Firauni endaga andu ginya magakwira gwake na ruciaro ndendaga rukorwo rugithie na mbere. Ni kuririkana ginya hindi mundu gwitwo Firauni atumanite nigetha ginya Musa oragwo akira atiri atumia a Shifira na Pua na hindi ni turi twari uhoro wigi the Hebrew woman akimera thie mundu ria atumia acio ahibirania acio makoretwo na ruciaro rwa Musa uyu ndoire ngirera kugerera mwari wako ite kumenya ati we niwe hitaringi Ngai amurite nigetha gukaningi kuhura na kana kurekereria ciana cia Israeli. Na hindi ria mundu gwitwo Firauni ameririo gwa koragwo akigeria kunina ruciaro koguo Firauni tokio nuhu ni mundu nginya wendaga gukunina. Ni kuri andu ega muno yes mahana Eliezeri ona nginyagia magitungata uratungata wega no supervisor waku ni githemba gia Firauni, boss waku ni githemba gia Firauni, mukwandiki ni githemba gia Firauni, uria kuhega tenders ni githemba gia Firauni, uria ukoraga ni gethe kire sign ni gethe heo wira ucio urabatarania ni githemba gia Firauni. Ni tondu uyu ndendaga ukainuka na kindu Firauni nginya ubunjaga ngirathi ni akurihirie. Firauni nginya othiaga hitaringi ni wacererwo na ndagika imwe ni agubutanirie wira ona hitaringi nginya no mukorwo Firauni akwandikite mukawa uraruga irio ukiheaga customers no na nginya gikombe gia cai ndukanyua. Firauni endaga andu matuike slaves na nginya nikio urona ati ni ageragia kunina ruciaro rwa Musa tondu erete Shifira na Pua muingire atumia magiciara tondu ni maciaraga wega muno magaciara ciana heavy marigitari macitaga big babies and healthy babies magaciara ciana nene na maciana njega cironeka ciina riri ili hali thwe hitaringi
twerora na nĩ ithuĩ tũraria wega atumia itũ matiraciara ciana ta ici mũcoke gũthiĩ kũndorera mutumia wothe wona mũhibirania akĩheo kana mũgakoragĩra oro hau no nake Ngai nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ wendo atumia hibirania marĩ na hinya nĩ tondũ ndĩrageria kũimagine mahanaga Gĩkũyũ ta ithuĩ mwathani agocwo twĩna hinya mĩĩrĩ tũrĩ rũciaro rwendekaga nĩ tũĩ kwĩyethera atumia Gĩkũyũ nĩ tũĩ gũcokanĩrĩria mĩciĩ na mbere ya mũndũ gĩtwo mbere ya andũ ya Firaũni makinye the Hebrew women makoragwo already nĩ maheirwo twana matifataraga nginya nurse matifataraga nginya midwife matifataraga nginya atia nĩ mehotaga kwĩheithia twana aya magikinya makoraga mutumia hitarĩngĩ nĩ arĩkirie kũigua relieved na ruo rwa gũciara tondũ ti rũhũthũ na kana hitarĩngĩ nginya nĩ arĩkirie kũrora nĩguo ĩno nĩ thakame ya maciara makwa nĩ ngwambĩrĩria kũmĩhura nĩ ngwambĩrĩria hitarĩngĩ gũkorwo ngĩteithĩrĩria mwana umbilical cord kũmũrenga na maũndũ marĩa mangĩ mothe mabataranagia in short Firaũni angĩgatũmana akoragwo aciarĩirwo nĩ tondũ mutumia ũyũ wĩtagwo the Hebrew woman Ngai nĩ amarathimĩte akoraga maciarĩte nginya ona mategũbatara mũndũ thũ cia Firaũni igĩkinya cigakora already nĩ maciarire Shifira na Pua makĩgĩa na ũgĩ wa mwathani makĩra Firaũni atĩrĩrĩ tũtirabatara gũtũmwo nĩwe nĩ tondũ no wĩra wa tũhũ tondũ atumia aya metagwo the Hebrew women makoragwo maciarĩte kana makoragwo nginya irathimo cio nĩ cikinyire ona tũtarĩ tũrakinya tũmakoraga nĩ magĩire ciana tũgũkĩũraga ciana atĩa twakora ciĩ muoyo na atumia nĩ maratũra na nĩ marĩtũcukanĩrĩra na ndũhota kũraga mũciari rũcinĩ rũrũ ndahoera mutumia wothe ona mũthuri wothe tondũ rona no ũtuĩke the Hebrew woman may you become or may you partake the Hebrew women blessings the Hebrew women blessing nĩ atia na kana nĩ kuga atia nĩ kĩrathimo gĩa gũkoragwo atĩ we thũ ĩtanoka akorwo nĩ wĩra ũgũthiaga kwandĩkwo nyavare ĩyo hana Firaũni ĩtanoka you have already gotten the contract akorwo hitarĩngĩ nĩ biacara wĩ mũndũ wa biacara no ũrathiĩ handũ kũria wĩra nĩ apply kana mawĩra marĩa ũrabatara kũreherwo thũ ici cihana Firaũni cikoragwo family-inĩ mũndũ ũyũ ũmwe no ũkĩuge tũtirahe kambuni ĩyo wĩra tũtirahe ng'ania wĩra ti ũtũkwandĩka atanakinya may you be like a Hebrew woman atĩ ũciarire tene kana kĩrathimo gĩaku gĩkinyanĩire tene thũ ciĩtagwo Firaũni na iria citũmĩtwo nĩ Firaũni citanakinya I pray that I also become a Hebrew woman atĩ nĩ tũrĩciaraga irathimo citũ na cigakinyanĩra thũ citarĩ cirakinya kana Firaũni ona atekũmenya marĩtwo na gatũciarĩte atĩ hĩndĩ ciothe hihi tarĩngĩ mũndũ agĩcire nĩ hĩndĩ arathiĩ gũkũhingĩra irathimo agakoraga we ũhana mũtumia mũhibirania ũciarire thũ citanakinya amen ũguo nĩguo ndĩrahoera andũ othe rũcinĩ merungu rwa bosses mahana Firaũni nĩ tondũ we ũrĩciaraga na ũgakinyanĩria irathimo ciaku wĩra-inĩ agĩũka kuga atĩ nĩ hĩndĩ ũrenda kũrengwo mũcara agakorwo ũrĩhirwo tene agĩũka kuga atĩ nĩ hĩndĩ arenda ũbutwo wĩra agakora atĩ nginya Ngai nĩ arakuonekanĩirie ũrona wĩra handũ hangĩ mbere atanenda ũreherwo gĩconoko kĩu magĩũka gwĩciria nĩ hĩndĩ marakũnina magakora Ngai arakũheire tenda nene ona gũkĩra ĩrĩa maragũtunyire Ngai arakũheire nduka nene arakũheire hitarĩngĩ nginya maũndũ mangĩ manene kana ona nginya mbeca nyingĩ ona kana wĩra wa mbeca ingĩ nyingĩ mũno mamirioni ma mbeca kana billions of money even trillions ona nginya gũkĩra hitarĩngĩ iria marakũhingagĩrĩria mbere Mafiraũni magĩũka gũgũtunya mũndũ ũcio agĩciria atĩ nĩ gũgũtunya aragũtunya agakoraga Ngai amũhatĩkire akũnengererie mbeca icio kana akũrĩhe atanecirie gũgwĩka ũru because we have the blessing of the Hebrew women na ndakwĩra atĩ nginya we wĩ mũndũrũme no ũpatĩke kana wĩ mũthuri no ũpatĩke irathimo kĩa the Hebrew women gũciaraga irathimo ona kana kũdelivaga irathimo thũ citanakinya praise the name of the living God nĩ thaa 11 na ndagĩka 29 tũgĩthiĩ na mbere wega thĩinĩ wa session ya Inooro FM tũgĩthiĩ na mbere na pigwa jeki ndirĩkĩtie nĩ tũrenda kũgayana ũhoro wĩgiĩ ravani hanini nĩgetha njoke ngũnengererie ũhoro wĩgiĩ ndiũ kana tũgathiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ a boss like Abraham mũthenya wa Friday no ndahota kũrĩkia ũmũthĩ nĩ sawa kana hitarĩngĩ mũthenya wa rũciũ kũringana na ũrĩa mwathani egũtũtongoria haya ukithii kwa pigwa jeki kwena ciringi 300 haha ũrabatarania ciringi cia kũigana rĩmwe no ũrabatarania gwĩkĩra kiugo Inooro nĩgetha wĩigire thĩinĩ wa draw na ithuĩ twagũkora hau tũkorwo tũgĩtugana mbeca bari iria twĩna cio thĩinĩ wa studio citũ nĩ kũrĩ na andũ aya angĩ kana bosses mahana mũndũ gwĩtwo Labans nao nĩ marĩ na karakta yao kana hitarĩngĩ nĩ marĩ na mũtugo wao Ravani hĩndĩ ciothe endaga kũhana hitarĩ mũndũ ũragũcenjanĩra irathimo akamenya nĩ thomete degree ciaku no harĩa arenda gũkũhe wĩra wĩ thĩ wa gĩthomo kĩrĩa wĩnakĩo akamenya wĩna experience ya kĩndũ kĩna hitarĩngĩ ta mawĩra maku makoretwo mena experience ya mĩaka 20 22 25 30 wĩna experience ya mĩaka 2 mwaka ũmwe na nĩ aramenya biũ nĩ ũyũ ũrĩa ũreka toria amenyaga atĩ aikarĩte na Jakubu na nĩ amenyaga Jakubu nĩ mũndũ ndĩramenya na nĩ mũndũ ndĩciwa ũrĩa arutaga wĩra no ningĩ mũndũ gwĩtwo Labani arĩ kĩndũ gĩtagwo kaũiru kana thĩinĩ rĩu mũndũ gwĩtwo Labani ndakĩhana Firaũni tondũ Jakubu
Jakubu ni ariaga na akanyua ona gwa gukoma ni twiragwo ni Biblia wathoma thiini wa kiambiriria ibuku riaku o search tondu ndirakwirire riu ni tugutiga gutuika nyongi cia kiroho riu ndikuheaga maandiko ta riu go thiini wa kiambiriria ni ho guthio kuri horo wa mundu gwitwo Labani na Jakubu thiini wa Exodus uthio search na nigetha umenye atiriri ingikora horo wigie mundu gwitwo Firauni ha nigetha riu nawe ukagutaga kugia na mayo maguthie gwicariria kiugo tige guthomerwo kiugo utige gucungirwo kindu giothe riu nitumite ha gutanukirwo ona nitumite ha munyonyi riu nitumite ginya ha kunengererio na gaciko kanini riu ni kwiro kiu githeri kula sasa tuko hapo kwa kiroho nigetha tukure tutige gutuika nyongi cia kiroho tugimare riu uguo thiini wa kiroho amen na koguo tugioka kurora horo wigie mundu gwitwo Laban we ndari wiru I mean when ari wiru kindu atari nikio no Jakubu ni akomaga wega ni aguikara wega no Labani ni andu aria matendaga othereme kumakira na roshine roro we have some kind of Laban bosses type ugo ni kugatia Labani angiambiriria kuona ati arakuriha kamushara tuge tarigera akuriha $500 ro muthenya na we hitarigi ni mundu billionaire he's a millionaire she's maybe even a trillionaire oro ria ngai amurathimite kana boss waku ni mutumia kana ni muthuri gutiramakanya kana ni mutumia orona ke no igiro ni roho wa Laban ni uriku kwaga kwenda kuona atiriri we no hote kuyikira kaundu ili hali mbeca ciaku ni nini ni bosses aigana hitarigi mana hana Laban na tareke nyambe ndaririo horo wa Labani hanini hindi ria ginya onire ati mundu gwitwo Jakubu ni aruta wira miaka 7 mbere amunengerire muiritu ria Jakubu atendaga na gutiri hindi hitarigi kindu kiria ngoro etarenda tondu iria muthugwiti ngehotire kuinuka na mundu gwitwo Lea ili hali Jakubu endaga Rachel Rachel ni arathime Rachel ni mari mifango ndiragadiririe ati tondu nditagwo Rachel no but ongithoma thiini wa Bible ni hari kirathimo kia the Rachel woman kana the Rachel lady oyo wendagwo ni mundu gwitwo Jakubu ni tondu ni onaga kio giake ni onaga mifangiriro ya muci ni onaga hitarigi onaga organization kana hitarigi guhota gucokaniriria maundu na ungihikia Rachel zaidi ni watonga na njugiro rigi ndirugo ugo tondu njitagwo uguo Rachel ni mahotaga ku organize kana kuhota kuona strengths ya mundu na makahota hitarigi gufanga kuringana na urio hana na matikoragwo na wiru wa barara ni tondu ginya hindi ria Rachel agire kugia ciana kira mundu gwitwo Jakubu tarorai kana gogo kwa daina hitarigi tohota kugia ona riria daina agire twana mundu gwitwo Rachel dahanire Sara kiambiriria kuigwa wiruto ri igwirire Hagari mundu gwitwo Rachel was supportive kuri daina ginya kiraga Jakubu ciana ici cige wega cirore ni kuri ginya mundu umwe mutumia umwe wacerire Jakubu Rachel tari arathia mwana na ginya akua mundu gwitwo Rachel ire ciana icio na kiambiriria kurira hau tiho nyuma muno makiria tu mohoro wingi haha uguo hakwaga kunengererio Rachel ni tondu mundu gwitwo Laban rohoyo wa wiru rohoyo wago korate wadarona kuona githerema Labani wiru uyo niguo wagiragia hitarigi ndarenda ginya kuona andu aria magitherema ruariga gwatiriri he Jakubu kunengera Rachel niguo thakarire ucoke on top of that uranyita mahiu mako magathie magatherema ningi ngai ni anjira ngunengere mburi iria ciothe gugucagurira ndagucagurira iria njuru ndirona citire na mbegu njega ndirona citingiciara wega ni nyonju ginya maguru ili hali wacio ni guciarana ciraciarana makiria Labani akanyitwo ni wiru akarigwo how now ni tati oguo akambiriria gugucenjaniria ndirenda kuruta Labani Bible-ini na kuri Jakubu njoke kuri Jakubu uria twi nake Jakubu omothe ni wa boini Labani omothe oronake hau kwina ginya Jakubu we orathikiriria na Labani nake ri aikaraga kona atiriri ai mundu ndingihota gukorwo ndimuheaga kamushara kaigoto na ginya ni arakiri arangira na tarigi ginya mdosi waku ni gukombora komborete urenda kunjira Labani ucio waku ni kuigwa wega ni kuri ginya na githemba kingi kia Laban endaga hitarigi ginya kumuhinyiriria ati ginya we wira-ini gutire ginya nakio tissue paper kaida ati ginya we wira-ini the Laban type of bosses ginya ni amakwiraga ruga githeri o makiruga migate the Laban type of bosses mendaga hindi ciothe ukorwo ati we gutire kirathimo uranyita agakuhinyiriria agakwira ni urenda kindu kina ike acha itige kigwendaga mdosi wakwa ruta wira miaka ingi 7 nigetha ngunengere Rachel kirathimo hasa kire gubataranagia ugakora bado ni araikara ugwa kahana tara ndarenda gukunengereria hau ndarenda gukurekereria ndarenda gukufuta no ningi ikarite hau ni Laban bosses zaigana amutheba kana muhiriga wa Sara atumia mano na tondu kairitu karia hitaringi kia attachment kairitu karia kandikwo wira mushara munini gwakira kana muiritu wa wira ni ahota gucokanirira mbeca iria aramuriha na matharau nini ati ni ahota ginya guteithia kwa mucii ni arahota guthomithia ciana ni arahota kwigurira kamugunda akarigwo atia ni na ndiekire kaundu ndirahota gwibanga na mbeca na ni ndina nyingi how now uyu ni githemba kia Laban type of boss makoragwo maihuritwo ni wiru
marigagwo ni ki kiratuma thege ili hali kiria mana kunegereria gitikirite kindu kiria omonaga ugigikorwo thiini kana hitari gerugurwa a Laban type of boss kana hitari gerugurwa mundu gwitwo Firauni andu agutire inheritance makunegagereria oneria makunegereria mundu gwitwo Laban agikanegereria Jakubu ni Ngai wamumiriirie utuko akimwira Laban ni ndagukania ndugeke mundu gwitwo Jakubu ringi no murekererie na wega na mburi icio ciothe ndukamutunye rucine ro ndahoera mundu koretwo hinyiririo hari andikitwo wira ni mundu gwitwo Laban mwathani ngiro mwareria na mukanie gukuhutia ringi mwathani ngiro mwareria na mukanie guvuta ucio gufagire ati tondu ni urathera nginya na tukuo twega kumukira akororogwe karigora hota atia kugura tukuo ni urathera ni ureiga wega ni wambiririe gwaka ni wikire maundu ili hari kire arakunegereria ni kinini ni akuhinyiririe rimwe nginya ndarakuriha ndahoya marava ni maria matarihite andu rucine Ngai amathe na amarerie marihe Jakubu maya marutete wira ma Eliezeri maya mandikite mamarihe na mamarekererie mbeca ciao ndahoya mundu wothe thuguru rucine ruru wiruguru mundu gwitwo Firauni Ngai akurekererie ndukahinyirike ringi ndugatuike slave ringi ndugatuike ngombo ringi ti ati ni wira utarutaga ni urutaga wega ti ati nginya ni kwirutaniria uterutanagiria fiu Ngai ni onete kio giaku ona nginya kuhoya ni onete ona taithi ni onete ona nginya kwirutaniria na ndiroho-ini wa mwathani kahindini gaka no kindu kiria kirakuhinyiriria kana kindu kiria kurakuhatika mwathani ni acoketie mahoya ona nginya ni onete kwirutaniria gwakwa ciari ni makurathimite kindu giothe it is only that wirugurwa boss hana Firauni na kana wirugurwa boss hana Laban akorogo gufatarania Ngai eherie Firauni iria itune ringiroka na nigetha magithie gukira mahofanirio ni mai matigane na miturire ya andu a Ngai akorwo taringi ni Laban urabatara kumirirwo ni Ngai akanio na kana mahiu make mambiririe guku nigetha sarende uge uguo ya Rachel ndikukwenda ringi oya Jakubu thie nginya ni uratuma mahiu mako mambiririe guthira whatever it may be Ngai agirobiriria kurekereria na mathe matigane na andu a mwathani nigetha kirathimo kiria giothe urabatarania na kiria koretwo kihoya Ngai akurekererie uthie na thayu ni ndakuhoera boss hana Abraham a kind of an Abraham boss aroraga nginya inheritance ya andu ake aroraga nginya Eliezeri akaga yake agathie mucii na ki agaikara atia eli mundu gwitwo Abraham ni ahotaga nginya kuhe andu ake irio ni ahotaga nginya kumagacirithia Abraham nginya ni mambagiriria sako akamwira atiriri andu akwa muriaga besha haha wako boga shokia hitari gina shiringi 10 Abraham type of bosses nginya ni mambagiriria kaundu makamera weri ni tondu ndirona ni ura misuse besha cia kuri niko kuigira ndikuigagira gakunegera hitari gi mwisho wa mweri that is an Abraham kind of a boss atenda hinyagiriria andu ona nginyagia hindire ikarania na andu mathiaga magithere magana akamenya atiriri Ngai kairitu tuire gwako ona no ngurihire kothi ona no njikare na twana twaku nguthomitherie tumwe ona no ngwikire kaundu kana nigetha uthereme that is an Abraham type of a boss rucine ruru ndahoera Ngai ati mwathani ni kuri andu merungurwa mavirauni na malabani tucenjerio tunegererie Abraham kind of bosses tucenjerio tunegererie Ngai mwathani bosses mahana Abraham tondu kwa Abraham ni tukainuka na kirathimo tutikuhinyiririo gwa gukoma tutikuhinyiririo gya kuria ni tukainuka na muthitho mwathani na kiria tuona ni kirathime na Abraham ni agatuhe Ngai kana ni atwiciragia welfare citu na humanity ya mundu wothe uguo niguo twahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu rucine ruru rutigarite ndagika 22